Muthako wa gwithambira ti muthako wikirirwo makiria icagi-ini amu wonekaga urio wa gwikenia wiki. No kuringana na Stanley Kabero na George Munene aria ni arugamiriri a ngwataniro ya Aquatic Kenya ni ati uyu ni muthako rathi ukigiaga ngumo undu uria marahinyiriria mathukuru maingi kuhimbiria amu no uratwarana na mutaratara wa mathomo ma CBC. Nitara encourage ginya at school going children tau Kenya Aquatics na muthako wa andu agima aria a 25 and over metego na githugu masters igakorwo haria Service International School Ruda. Turageria kunyitanira na ginya county government, tukageria kunyitanira na arimu na masukuru nigetha muthako uyu umenyekane kila pahali na tondu ginya wi curriculum-ini nigetha andu othe mamenye guthambira eta life skill. Ciana ici nĩ cirairuta maũndũ merũ, especially tena ithomo gĩkĩ kĩerũ kĩa CBC mararuta kwĩna mĩaramano mathako-inĩ. Marĩte hĩndĩ ya mbĩtĩka cia gwĩthambĩra iria igucĩrĩirie athaki aingĩ kuma mathukuru matiganĩte ma gĩtaro gĩa gatagatĩ wa bũrũri marĩa matabanĩirio thukuru-inĩ wa Elite Nyahururu. Ndagĩtarĩ Priscilla Maina augĩte ona thengia kũmenya gwĩthambĩra muthako ũyũ no ũkoragwo na ũguni mũnene harĩ gũteithĩrĩria kũnogora mwĩrĩ na meciria. Swimming nĩ ĩmwe ya competitions iria ya sports iria ihuthagira muscles ciothe cia mwĩrĩ na mundu wothe ona mundu wina injury no ahote gwika swimming. Ndita muciari na mwiroreri ni ndirakena muno ni kuona talent ya ciana citu cia Kenya na ngamenya ciana ni iguthi kuraihu na represent Nyahururu itu na Mount Kenya na Kenya itu. Na kuona ni muthako ngithako ni mundu o wothe uri na nyota ya kumenya gwithambira, arutwo na aciari marathingatwo kuhimbiria na njira nene niguo ohote gutambio nginyagia icagi-ini. Ngiribotera Inooro TV kuma thukuru-ini wa Elite Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi.